Thengiũ mũno mwĩroreri witũ gĩthiĩ na mbere kwĩrorera Inooro TV harĩa hothe ũrĩ, we ũrĩ thĩinĩ wa Jamhuri ona we wĩ nja geithĩka rũcinĩ. Karibu sana ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra Inooro rũcinĩ. Ikereka rĩa mbere rĩa ũmuramuri wa magathĩti nĩ twakorwo twarĩkĩrĩria na Njoroge wa Gĩthĩnji. Rĩu twĩ ndereti-inĩ na ngwenda twarie ndeto cia ũteti. Na thĩinĩ wa studio ndĩna gĩkeno ngĩamũkĩra mheshimiwa Ngũnjiri wa Wambũgũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni nĩ ciũke, aranjĩra gũtirĩ kĩũria ategũcokia kũhĩtũkĩra 22488 nĩyo namba itũ ya SMS. Mheshimiwa Ngũnjiri wa Mbũgũ, geithĩka rũcinĩ na karibu sana Inooro TV. Thengiũ mũno. Kwega mũno. Ĩĩ nĩguo. Tũtirĩgaine. Ĩĩ tũtiĩrĩgaine nĩ ma. Ndona no marakũrora. Ĩĩ ĩĩ wĩra no tũraruta. Ndakena mũno. Na andũ marĩ o kuo wega. Thengiũ mũno. Ũtũire kũ Mũheci? Niĩ ndũire o harĩa hakwa ngĩendia cai na mandathi. Ĩĩ. Ngĩroraga bũrũri. Ĩĩ. Ngĩciragia ũhoro wa maũndũ ma bũrũri. Ngĩikagia kiugo harĩa ndingĩhota. Ĩĩ. Tũgagĩkenia andũ amwe, tũkarakaria andũ arĩa angĩ. Ĩĩ. O nĩguo, na ithuĩ tũgatindĩka bũrũri na mbere. Nĩguo nĩguo. Yes. Ngoretwo ngĩkũrũmĩrĩra kũrĩa ũikagia kiugo, kũrĩa ũikagia mũgambo, ngona ndeto iria mheshimiwa ũraria. Ĩĩ. Na rĩu tondũ tũtiĩrĩgaine, rĩrĩa tũrĩgaine nawe warĩ kũrĩa kwa mheshimiwa second deputy Deputy president, President, Rigathi yes. wa Gachagua. Ĩĩ. Ngwenda niĩ twanjie o hau. Ĩ harĩa niĩ ndagũtigĩte. Hau nĩho wandigire. Nĩgetha rĩu tũgĩũke harĩa ũkĩrĩ ũmũthĩ ũyũ. Yes. Rĩu ngũria atĩa mheshimiwa? Njĩtĩkĩria tu ngũrie ũrĩa kĩriuma. Ũrie ũrĩa kĩriuma. Nĩkĩ gĩakũrutire kuo? Gwathire atĩa ũkiuma kwa mheshimiwa Rigathi wa Gachagua? Mũndũ kĩũria kĩu kĩngĩcokio na kĩrĩa kĩandwarire kuo. Ndathire kwa mheshimiwa Rigathi wa Gachagua mweri November 2023, tũgĩkĩhagũrwo 31st October 2024. Koguo ndaikara kwa mũthuri ũcio mwaka actually exactly one year, mĩeri 12, ndĩ political advisor wake, ngĩmũ advise ũhoro wa ũteti, na ndamu advise ũhoro wa ũteti ta ũhoro wa ũteti ta deputy president. Na nĩkĩo ndahotire kũruta wĩra kũu ona tũtarĩ a kĩama kĩmwe, tũtarĩ ũndũ wakĩrĩ UDA hĩndĩ ĩyo na nĩ ndakĩrĩ Jubilee mbere, na ngĩhota kũruta wĩra kũu ona twambĩte kwamba kũhũrana na kũrũa mũno 2022. Ĩĩ, ngũririkana. Na kũrĩa Nyĩrĩ. Na ndaruta wĩra nake nĩ ũndũ niĩ njĩtĩkĩtie ũteti ũrĩ gũthira na andũ marĩ gũcindana, kũngĩtuĩka ũyũ nĩwe wahota na ũyũ nĩwe wahotwo, ũrĩa wa ũngĩkorwo wĩna meciria mangĩhota gũtwarithia bũrũri na mbere, nĩ ũndũ arĩa mahota nĩo makoragwo marĩ ho. Nĩ nĩ njĩraga andũ kinya Nyĩrĩ taũni, gĩthurano gĩathira gĩa 2022 na korwo gĩtiathire ũrĩa twendaga, mũthuri ũrĩa woire gĩtĩ nowe ũngĩkũhe basarĩ ũmũthĩ, niĩ ndingĩkũhe. Koguo no ngĩũka kũnjũria no nguonirie ũrĩa ũngĩthiĩ kũu. Koguo ũrĩa ndoririo nĩ obici ĩyo kana no ndĩmũteithie ta advisor wake, ngĩthiĩ tũkĩruta wĩra wega, tũrarũa mbara nditũ mũno ya impeachment na tũrahotwo. Twahotwo twaima twaikara nake November, December, January. Haha January rĩ, tũgĩthiĩ February nĩho ũhoro wa mũthuri ũcio kwanjia kĩama wa wakinya, na akĩanjia kĩama gĩkĩ gĩake kĩretwo DCP. Na niĩ ta mũndũ wa Jubilee ndagĩciragia hena ũrĩa ndeciragia kĩama kĩu gĩgũthiĩ. Actually niĩ in fact ndambĩte kũmũhe proposal aingĩre kĩama kĩa Jubilee, agĩũke, nĩ ũndũ nĩ makoretwo nĩ akoretwo era mũthuri mũgathe Uhuru Kenyatta sorry nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩthiĩte na mbere. Na ngĩũka ngĩmwĩra rĩu rĩ, ũndũ aya nĩ makũingata rĩ, na kĩama kĩrĩa gĩatigĩtwo Mount Kenya nĩ Jubilee rĩ, tũgĩcoke na gũkũ mũciĩ. Ingĩra kuo. Ũgĩcoka mũciĩ nĩ ũndũ kĩama kĩu thĩna ũrĩa tuonire 2022 nĩ watongoretie rĩ, ũgĩũke ũthondeke. Akĩnjĩra ĩhĩ ndangĩenda gũka kũu, arenda kwanjia kĩama gĩake. Akĩmwĩra nĩ sawa. Rĩu haha twanjirie ũteti, rĩu nĩ twanjia ũteti, nĩ mbere twarĩ wĩra, rĩu haha twanjia ũteti rĩ, rĩu hau noho hau nĩho mũngĩikara thĩ mũrĩkanĩre njĩra ĩno ya ũteti nĩ mũgũtwarana. Niĩ ngĩona nĩ tũkũremwo nĩ ũndũ especially haha augire arenda kĩama kĩa DCP gĩtuĩke nokĩo kĩama kĩa Mount Kenya. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, niĩ ndĩna kĩama kĩa hakuhĩ mĩaka 9, nĩ kĩamba njĩkĩrĩte hakuhĩ 1.5 mirioni, ndĩgĩtara mbeca iria ndatinagio, mbeca ndanarĩha cia Cia member. Nomination na kĩ, na nĩ kĩama itarĩ ndona mahĩtia makĩo. Ngeciria nĩ wanjia kĩama gĩaku na nĩ wega, na twĩna ciama ingĩ nyingĩ mũno, twĩna PNU, twĩna DP, twĩna ciama cia mĩena yerĩ, na ngĩciria tũngĩthiĩ na njĩra ya kuga Mount Kenya yothe yũke kĩama-inĩ kĩmwe, nĩ tũkũhĩtĩria Mount Kenya nĩ tũkũhĩtĩria bũrũri. Haya, ambe rũgamĩre. Ngĩrũgamĩra hau. Nĩguo ambe rũgamĩre hau, mheshimiwa Ngũnjiri. Yes. Reke tũcoke rĩrĩ warĩ advisor, Yes. Mheshimiwa Gachagua e deputy president, wamũtaraga maũndũ ma kĩũteti. Ma ũteti. Ũkamũtara atĩa? Ũkamwĩra atĩa? Nĩ aiguaga? Ah, nĩ hinya mũno gũcira ũhoro wa wĩra wa mũthemba ũcio, to ũcio ndarutire na mũthuri ũcio. Ũteti, advisor wothe wa mũnene, especially thirikari-inĩ, wanaigua andũ makiuga, "You give me the advice, it's up to me to decide kana nĩ ngũrũmĩrĩra kana ndigwĩka atĩa." Ndikũrũmĩrĩra. Kana ndikũrũmĩrĩra. Na nĩ wĩra wakwa warĩ kũrora ũrĩa bũrũri ũhana na kũheana meciria makwa based na experience ya ndanakorwo nayo. Ndanaruta wĩra, one, thomeire ũteti, political science na philosophy. Two, ndanaruta wĩra na andũ tofauti. Ndanaruta wĩra na Raila, ndaruta wĩra na Uhuru, rĩu rĩu na ndagĩkorwo ndaruta wĩra na Rigathi. So based on that experience ngahota kuga rĩu haha rĩ, ndarora rĩ, ndona kũhana, ndora kũhana. Koguo wĩra wakwa warĩ ũcio. Number two, nĩ advice ĩrĩa ĩngĩ yarĩ ya political communication. Political communication nĩ ũkĩra andũ kaũndũ rĩ, nĩ maraigua ũrĩa ũroiga kana o mara, what is the simplest way ya kũheana message fulani. Rĩu ndĩtũheanaga example ya ũngĩkorwo na tuge kwĩna mbara mũno ya SHA. Andũ aingĩ mũno marauga SHA ndĩraruta wĩra, na kũrĩ andũ o gũkũ gatagatĩ-inĩ gaitũ marakwĩra, "Niĩ nĩndĩrathire thibitarĩ na ĩreka atĩa?" Na ndĩrarĩhĩrwo. Nĩ ndĩrarĩhĩrwo. So kĩũria kĩrĩa mũndũ akoragwo akĩũria nĩ rĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma andũ mauge SHA ndĩraruta? Rĩu we ta mũtongoria rĩ, ũkũrora mwena ũrĩkũ? Kwanjia ku defend SHA kana ũkũgĩra andũ aya maratuĩka nĩ ĩramateithia, ũmenye ũrĩa ĩramateithirie na arĩa matanateithio. So part of advice nĩ kũrora ndeto ta icio, ukamure ukarehera munene, na to niĩ wiki arathikĩrĩria, akĩrĩ na andũ aingĩ mũno arathikĩrĩria. Rĩu aka balance, agacoka agacagũra njĩra ĩrĩa agũthiĩ nayo. Njĩra ĩrĩa ekũgera. Akagera. Mheshimiwa Ngũnjiri, haha heragwo atĩ nĩ wendaga gũtuĩka mũnene wa kĩama kĩa DCP, secretary general, gũkĩrema nĩkĩo waumire wa Munyoro. Nĩma? Number two, atĩ wendaga gũtongoria kĩama kĩu, ũkorwo wĩ secretary general, gũkĩrema nĩkĩo waumire. Number two, na ũnjĩtĩkĩrie tu ngũrie, Ũrie tu. mheshimiwa, Ũrĩa kũhana. na ũkĩrĩ mũrata wakwa, atĩ nĩ waigĩte toro Kĩhingo-inĩ. station kũrĩa wa Munyoro. Ndarĩ gatekeeper. Warĩ gatekeeper, mũndũ akaingĩra ambe akuone, mũndũ ambe akuone, ndianakĩhota gũka, nĩgetha ndũkĩonekana. Kuoneka ndĩ ndagũkanjirie kanyamũ. Ta cokia maũndũ mau merĩ, mheshimiwa Ngũnjiri. Kĩndũ kĩa mbere, ndingĩendire gũtuĩka secretary general wa DCP nĩ ũndũ o ũrĩa ndoiga, niĩ ndiĩ ndauma kĩama kĩa Kĩa Jubilee Jubilee. Na ndiarĩ na mũbango wa kuma. In fact, niĩ ndeciragia, mũthuri wĩtagwo Gachagua anjia kĩama, akanjia kĩama kĩngĩthondeka coalition na ciama iria ingĩ kĩanjĩtio na kĩama kĩa Jubilee. Kwĩragwo kuma tene, ndũngĩanjia karũĩ kanini kaingĩre rũĩ rũnene rũĩ rũtithiaga rũĩ- kwĩ yes. karũĩ kanini kanini, nĩko goka he rũĩ rũnene. Na tũkĩaria ũhoro wa ma, tũkĩendaga na tũtekwenda, nĩ njũĩ andũ a DCP mena wĩtĩkio mũingĩ mũno atĩ DCP nĩ gũtuĩka kĩama kĩnene. No kĩama kĩrĩa kĩnene thaa ici, tũngĩaria ũhoro wa ciama cia Mount Kenya, weheria UDA, nĩ Jubilee. In fact, andũ matiũĩ Jubilee nĩkĩo kĩama kĩrĩa the third largest thĩinĩ wa today bũrũri. Kũrĩa bunge. Wanjie na UDA, uke ODM, ucoke uke Jubilee, rĩu ũcoke ũthiĩ rĩu Wiper. Kĩama kĩa DCP gĩtigĩragia mũmbunge ona ũmwe. Koguo mũndũ tani ũrutĩte wĩra na anakorwo mũmbunge wa Jubilee, no nemwo nĩ kuma Jubilee nyingĩre kĩama kĩa DCP, especially te ndamenya mũtata ũrĩa gĩgũthiĩ. Koguo ũhoro wa gũtuĩka secretary general, icio ndiũĩ ndeto icio ciaumire kũ. Icio no tũrĩkĩrie icio hau cia Icio secretary cigĩrĩre general. Hau ndũrĩ gĩtĩ wendaga kĩama Gũtirĩ kĩu. gũtirĩ gĩtĩ ndendaga kĩu. Niĩ ndendaga, ndĩngĩendire tũthondeke coalition ĩkũhota gũteithia especially andũ a kĩrĩma mahote gũthiĩ na mbere. Na nĩ ngũcoka hau ha ciama especially, no ndeke njambe Tũgũcoka njokie thutha-inĩ, ke nyambe tũracoka harĩ njokie ciama. haha ha gatekeeping. Haha gatekeeping, ndaiguire ndeto ĩyo ndoima na njugaga ũhoro wa gatekeeping nĩ ũhoro interesting mũno, nĩ ũndũ tũngĩthiĩ nawe wĩ mũnene wakwa, ũcemanie na mũndũ ũrenda gũkuona, most of the time wĩragwo atĩrĩ, njĩtagwo ngerwo, "Mheshimiwa, bangĩra mũndũ ũyũ oke anyone." Twahũra kona ũguo mũndũ oima rĩ, akũria ũrenda kuona rĩ, ai niĩ ndirenda kuona mũndũ ũcio. No nĩ nĩ ndatigĩrwo mũrigo. Rĩu mũndũ ũcio agũtura ahũragĩra ũ niĩ, na arĩ njĩraga we mũnene anjĩrire ũbangĩre ndimuone. Na Na mũnene ndingĩhota, nĩwamwĩrire, na mũnene ndamwĩra akiuga ndenda kuona mũndũ ũcio, na ndingĩhota gũkwĩra mũnene ugire ndenda gũkuona. Koguo niĩ wĩra wakwa rĩ nĩ gũtindaga ngĩgũ manage ngĩhũpaga rũciũ mũnene nĩ agacenjia ĩ Nĩguo, ende gũkuona. So that is the first thing. So ũhoro wa gũtuĩka gatekeeper nĩ kĩndũ itangĩrũa nakĩo. Haha kungania mbia kĩhingo-inĩ, hau nĩho nyonaga he kĩndũ bani, nĩ ũndũ kungania mbeca kĩhingo-inĩ nĩgetha wonie mũndũ ũmũingĩrie kwĩ mũnene nĩ kwa, first nĩ ku assume mũndũ ũcio nĩ mbeca ararehe kũrĩ mũnene, right? Na angĩkorwo nĩ mbeca ararehe, mũndũ wothe ũĩ mũtongoria mũgĩkũyũ nĩ hinya mũno akĩtĩkĩra mũndũ ũngĩ amuoere mbia, endaga kwĩyoera we mwenyewe. Na kĩndũ kĩngĩ gĩa gatatũ, ũngĩtwara andũ aigana ũkĩrĩhagia mbia ũgĩgakinya gũtuĩka atĩ rĩu na ndĩkara kũu, ndakwĩra ndĩkara kũu mwaka na Mwaka mũgima. Mwaka mũgima. Ndingĩakĩeheririo kũu tene mũno. Koguo no siasa nĩ siasa iria twĩkaga, na siasa icio rĩmwe nĩ irĩ gathĩna, nĩ ũndũ nĩ wega mũndũ gwĩtĩkagĩra rĩrĩa maruta wĩra na mũndũ mũgateithania na mũgathiĩ wega, handũ ha gwĩtĩka nĩ ũndũ mũndũ nĩ akweherera, ũgatuĩka rĩu nawe nĩ ũgũtigwo ũgĩthũkia rĩtwa rĩake. Rĩrĩa rĩu tũrĩkia macio nĩgetha tũke cia ciama. Yes. Mwaka mũgima Mheshimiwa Ngũnjiri waruta wĩra wabici kwa Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, hĩndĩ ĩyo arĩ deputy president, na ihinda inini thutha na wa kũhagũrwo, na nĩ twakĩiguire akĩhagũrwo maũndũ marĩa thitango iria ciakĩrehirwo ciatũmire akeherio gĩtĩ-inĩ. Kũringana we na ũrĩa ũmũĩ rĩ, ũngiuga nĩ mũtongoria wa mũthemba ũrĩkũ? Deputy president, second deputy president Rigathi wa Gachagua, first uririkane arĩ member of parliament wa Mathira, koguo twikara nake bunge mĩaka 5. Acoka aingĩra neka siasa hiũ mũno cia UDA na ageria mũno, nĩ ũndũ nĩ ahotire kwanjia mbara nditũ mũno Mount Kenya, yahotire gũtindĩka Uhuru ũrĩa warĩ regional kingpin wa Mount Kenya na ĩkĩmũiga harĩa kando, kinya akĩhota kũmove kura milioni 3.5 mwena ũrĩa mendaga ithuĩ, na mwena ũrĩa twarĩ na Uhuru tũgĩtigwo na milioni 1 na gĩturumo kĩmwe ĩmwe, tũgĩthiĩ mwena ũrĩa twendaga. Koguo Gachagua ti pushover ona hanini. He's a force, political force in reality, na strength ĩyo yake, strength yake nĩ kũnyita kĩndũ na agatindĩka. Strength ĩyo ĩngĩ yake nĩ kwaria. Nĩ mũndũ ũhotaga gũcokanĩria mĩario wega we akanyitithania. Nĩ ũronire kinya weekend ĩno nĩ akwanjia kaũndũ getagwo cousins, mũthenya ũcio ũngĩ nĩ akũnyitithania kaũndũ getagwo one term na agatindĩka. So he's got that strength. Weakness ĩrĩa ndĩngiuga ĩna mũthuri ũcio no anga experience ya siasa. Rĩu ndũ experience ya siasa nĩ nĩwe kuonagia mũndũ ekaga kĩna rĩna, wĩkaga kĩna rĩna, na gĩkĩ no ũtige ũgeka rũciũ. Rĩmwe andũ, kũrĩ andũ maugaga nĩ ateng'eraga mũno, no gũteng'era kũu nĩ nokuo kwamũkinyirie hau akinyire. Andũ no mauge nokĩo kĩratũmire impeachwo, but rũgano rwake ndigwĩciria nĩ rũthiru kwandĩka, so he handũ tũgakinya rĩu tũhote gũthoma tuge ĩhĩ haha nĩho ekire maũndũ mega, haha nĩho ekire maũndũ moru. But it was an experience to work with him, kũrora mũteti na mũndũ umĩte harĩa araumire agathiĩ obici ĩrĩa arathire, and also to be part of an impeachment process kuma mwena wa kudefend ĩtarĩ yekwo bũrũri ũyũ rĩngĩ, kwĩrorera kuona kũrĩa mahĩtia mekirwo, kuona kũrĩa tũngĩathondekire wega, kuona kũrĩa tũngĩavoidire, tũgakinya tũkarora rĩu. Koguo ona ngĩandĩka, ona niĩ ngĩandĩka ibuku rĩakwa rĩ, ndĩna chapter ngandĩka ya wĩra ũcio ndarutire kũu. Rĩrĩ arahagũrwo rĩ, wĩ mataro wamũheire hihi? Twaririe mũno, nĩ twaririe mũno. Nĩ ngeragia kũ make sure ndiraingĩra rĩu nĩ ũcio tiguo wĩra wakwa wa mũico. Ndingĩkĩenda ndarĩkia gũtara mũndũ ngathiĩ kugaga ũrĩa ndamwĩraga, ndigagĩthiĩ kũhũrwo handũ hangĩ. And it was a very harĩ bwana Kamau kũrutwo gĩtĩ-inĩ kĩu rĩ ti kaũndũ kanini. Ũngĩciria mũthuri ũcio harĩa arĩ, in normal circumstances gũtirĩ hĩndĩ maica make mangĩgacoka na thutha, nĩ ũndũ na angĩgathiĩ 2027 o ũrĩa andũ marauga one term marege gũcoka, angĩgatũra arĩ former deputy president. Number two, bũrũri ũyũ ndũrĩ wamenya mũndũ aumaga deputy president atĩa na impeachment kana president agacoka. So nĩ ndĩ tũrona rĩa mbere atĩ mũndũ no atwarwo gĩtĩ-inĩ Aheo hinya ũcio wothe wa thirikari, acoke rũciũ okire ndarĩ naguo, akorwo ndarĩ naguo. Na maica macio na adjustment ĩrĩa arageria gwĩka, you can tell nĩ ũrona kinya agĩ struggle nĩ ũndũ rĩu rĩ, okay, no kiuma at this moment in time, are you a former deputy president or are you an impeached deputy president? Former deputy president akoragwo na perks na benefits cia ofici. Impeached deputy president rĩ, ndarĩ. Right, na nikio ukona adjustment ĩyo ĩgĩkwo, na rĩmwe ona wamũthikĩria akĩaria rĩ, ũkaigua na kwaria na ũhoro wa ma ndarĩ arahona biũ, marakara marĩ oho, nĩ betrayal ya kuigua na andũ aya nĩo mabetrayire ĩrĩ oho. Na ngwĩciria ona kĩndũ kĩrĩa kĩritũ mũno nĩ atĩ tiga ithuĩ andũ ta Ngũnjiri na andũ arĩa angĩ twakĩrĩ Azimio twathiĩ kũruta wĩra nake, mũthuri ũyũ ara impeachirwo nĩ arata ake, nĩ andũ arĩa marutire nao wĩra, nĩ andũ arĩa methire nao gĩtĩ, ambunge arĩa ateithirie maingĩre itĩ-inĩ, arĩa campaignagĩra, kana nĩ Nyĩrĩ kana nĩ kũ na kũ. Koguo ngwĩciria onake ruo rũu rũtirĩ rwa muma thĩinĩ. But then also he gĩtũ, he kĩũria na ithuĩ tũkwenda tũkoragia athuri aya nũ nĩo marutire wĩra nake rĩ, nĩkĩ gĩkĩ monire? Na in fact ĩyo nĩ challenge makwenda maheo, ũndũ nĩ Nĩkĩ gĩkĩ makĩmũimpichire rĩ, monire? Na nĩ kwahĩtanire rĩ, nĩ mekwenda nao mathiage makĩraga andũ nĩkĩ monete, nĩkĩ gĩkĩ wonire atĩ no woe mũndũ mwarutire wĩra nake ũmũingate, ũmũingate? Nĩ ũndũ rũgano rũu rũtirĩ rwaheanwo wega. Nĩ mekwenda moimĩre nĩgetha kĩrĩa ĩno ĩtuĩke balanced. Hena ũrĩa Gachagua augaga, nao moke moige ona ithuĩ rĩ, niĩ ndĩ kwaria ũhoro wa ma, na matige kuoneka ta marageria gũteng'era over that issue. Marie carũrũkũ, mauge niĩ mũthuri ũyũ nĩ mũrata wakwa, nĩ mũhete gĩtĩo, ndekire no ndakinyire hana ngĩona ndĩngĩka ndarega gwĩka ona mũthuri ũyũ nĩ agwĩka ona, nĩgetha na ithuĩ tũmenye na mangĩtĩkĩra gũka handũ ta gaka moka morie kĩũria kĩu rĩ, bũrũri one rũrĩrĩ rwitũ no rũhige na ona bũrũri no ũteithĩke. Thank you, mheshimiwa. Reke tũke harĩ rĩu ciama, Yes. Tondũ ndĩguire kwerwo atĩ nĩ ciretirwo atĩ nĩ tũhurumbarũ tũnini irehetwo nĩ ciama cia President Ruto. Marangi. Marangi nĩ ciama cia President Ruto ciĩ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Gĩkũyũ-inĩ gũbatiĩ gũkorwo gwĩ gwa kĩama kĩmwe. Cokia hau. First, statement ĩyo nĩ hau nĩ ũnjũrie kĩrĩa gĩatũmire nyume kwa mũthuri witũ Gachagua. Statement ĩyo nĩ kĩndũ kĩmwe gĩatũmire nyume, na statement ĩyo yatũmire nyume nĩ ũndũ wa rĩrĩ, niĩ ndũngĩnjĩra niĩ ndaugaga tũtigacagũre thirikari ĩno ndĩ wa kĩama kĩa Jubilee, ũcoke wanjie kũnjĩta wheelbarrow, na niĩ nĩ ndaregaga. In fact mũthuri ũcio twanathiĩ nake kanitha gwaitũ tetũ, na akarũgama na akera andũ, na nĩ kĩndũ kinya kĩ on video, na ngangũnji he kaũndũ wonete na tũngĩagũthikĩrĩirie rĩ, tokorwo tũtingĩrandĩrĩra kĩo. Angĩkorwo ithuĩ nĩ ithuĩ twaugire ũguo ta Jubilee rĩ, ũcoke ũmũthĩ uge hena wheelbarrow ndune, nĩ gũtirĩ kĩama kĩngĩ gĩtune Mount Kenya. Koguo ngiuga hena kama gatune na nĩ ka wheelbarrow ga Wheelbarrow. ka Ruto rĩ, niĩ ngatuĩka offended, nĩ ũndũ ngoiga hapana, rĩu haha rĩ, ona angĩkorwo nĩ siasa tũreka haha, mũndũ witũ nĩ ũratheca gacere gatarĩ kega. But ũcio nĩ ũteti, na niĩ ũmũthĩ no nyanjie kuga kĩama gĩkĩ kĩraregistirwo thirikari-inĩ ya Ruto, aretĩkĩrie kĩregisterwo atĩa? Nĩ by the way ũmũthĩ kũregister kĩama nĩ wĩra mũritũ mũno mũno mũno. Ũririkane process ya kũregister kĩama rĩ, yanjagia na NIS. Makamba magagũtuĩria, makũ investigate, mageka maũndũ mothe, mende kũmenya wĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ, matigae kũhe kĩama ũke wanjie gwĩka mĩtugo. Ũgacoka ũgathiĩra process ya Office of the Register of Political Parties. Ndingĩenda kuga ũmũthĩ kĩama gĩkĩ kĩraregistirwo na support ya thirikari. Nĩ no njuge na njuge na njũrie, angĩkorwo nĩ ũrahũra thirikari rĩ, na ũramĩhũra ũtakũhitha rĩ, maĩtĩkĩrire atĩ ũgĩe kĩama? Ũregister kĩama, ũgĩe na kĩama. Maĩtĩkĩrire ũregister kĩama atĩa? Nĩ ũndũ nawe, nĩ ũndũ angĩkorwo nĩ kwaria tũraria ũhoro wa ciama, kĩama kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩ gĩa thirikari more likely nĩ gĩkĩ kĩerũ gũkĩra kĩrĩa Gũkĩra iria gĩkũrũ. Cia tene. Gũkĩra cia tene, nĩ ũndũ cia tene rĩ, ciarĩ kuo na nĩ tũĩ msimamo wa cia tene. Nĩguo. Gĩkĩ kĩerũ rĩ, nĩ hĩndĩ kĩroka na tũtirĩ tũramenya biũ. Okay, nĩ tũrakĩhũra thirikari ĩ, no to ũkorwo nĩ ũrahũra thirikari nĩgetha ũgĩe andũ a kũigana, nĩgetha mũka negotiate nayo 2027. So nĩ siasa cigwĩkwo, but na siasa nĩ ithuĩ tũgwĩka. Niĩ nĩ ngwĩka ta Ngũnjiri, Gachagua nĩ agwĩka, Munya nĩ agwĩka yake, Mũturi nĩ agwĩka yake. Kĩrĩa ndingĩenda twĩcirie ta andũ a rũrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũkoragwo tũhetwo gĩtĩo mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa tumagĩra gĩthurano-inĩ, na tumagĩra, unfortunately kaingĩ tumagĩra kũingata mũndũ. Na nĩ twaigua tũkiuga atĩ 2027 tũgathiĩ kũingata andũ. Na nyamũ ĩno ya one term nĩ ũndũ nĩtũramĩaria mũno rĩ, andũ matiramenya, andũ mareciria no harĩa igũrũ. No kũrĩ andũ aingĩ mũno magathiĩ one term. Kuma MCA, kuma MP, ũguo kũrĩ andũ aingĩ mũno magakorwo makĩingatwo Ĩkahata one term. andũ aingĩ. Ĩkahata andũ aingĩ mũno. Na angĩkorwo nĩtũkenda kũhata andũ ũguo rĩ, tũngĩkorwo na kĩama kĩmwe, na nĩ heanaga example ya kũndũ gwĩtagwo Nyanza. Nyanza ĩrĩ kĩama kĩmwe primarily gĩtagwo ODM. Ũngĩheo certificate ya ODM Nyanza, Nĩ wathurwo. andũ matuaga nĩ wathurwo. Koguo mbara ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ nene ti ya gĩthurano, mũthenya wa gĩthurano nĩ ya nomination. Nĩ hĩndĩ ya nomination. Wauma na certificate yaku, kana nĩ mbara, kana nĩ mbeca, kana nĩ gũcagũrwo, wauma nayo mũndũ aprotectaga certificate ĩyo kinya gĩthurano, nĩ ũndũ ĩyo nĩyo ĩgakũingĩria. Thĩna wa ũguo nĩ rĩrĩ, mũrathire nomination mũrĩ andũ 10 arĩa marethaga tigiti wa ODM, o mũndũ ararĩ na andũ ake. Wacinda andũ aya angĩ 9 rĩ, na mena andũ ao rĩ, mena andũ aya 9 mambe mambaga gũcoka Nairobi, kana mũndũ agacoka kũrĩa ararĩ. Shughuli ciake. Koguo andũ arĩa araumagĩria rĩ, ndakaumĩria mũthenya wa gĩthurano. We na andũ arĩa umagĩria rĩ, nowe ũkaumĩria. Na nĩ ũndũ kana ũgacinda na kura 100,000 kana 10,000, nĩ wacinda, mũndũ abataraga kumĩria andũ ake. So part of the challenge ya gũkorwo na kĩama kĩmwe nĩ kũ reduce voter turnout mũthenya wa gĩthurano. Na nĩkĩo iguaga andũ magĩtinda makiuga atĩ ĩhĩ Nyanza rĩ nĩ ĩrĩ voter turnout njũru. Ona 2022 Raila akĩrũgama, turnout yao yarĩ 66%. Meaning angĩkorwo mwarĩ na andũ 100, nĩ andũ 6, tuge nĩ andũ 7 moimaga, andũ 3 matiaumaga. Kamau twĩna andũ 7 million nĩguo tũratara a gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ, voters a Mount Mount Kenya. Kenya. Tũngĩkakorwo na voter turnout ya 60%, tuka mean andũ 40% matikaumĩra. Acio nĩ andũ 2,800,000 Matakaumĩra. Matakaumĩra. Uga 3 million. Tuge 3 million. Andũ 3 million mũngĩrega kumĩra rĩ, nyamũ ĩno mũrauga one term mũkamĩruta kũ? And that is the problem. Tucoke 2022. 2022 twarĩ na ciama more than 20 ciarĩ na andũ Mount Kenya marũgamaga. Ndiarũgamirie kĩama kĩa UDA gũcokanĩrĩria kura cithiĩ kwĩ Ruto. So narrative ya gũtuĩka atĩ kĩama kĩmwe nokĩo kĩngĩcokanĩrĩria Mount Kenya, one, nĩ narrative njũru, two, nĩ narrative selfish. Na nĩ selfish na kuga atĩa, wacokanĩrĩria we kĩrĩa niĩ ndarora, mũthuri wĩtwo Gachagua na kĩama kĩao marenda gwĩka rĩ, marenda kuoya itĩ as many seats as possible Mount Kenya rungu rwa kĩama kĩa DCP, which is a good idea. Everybody, ona ithuĩ no twende kuoya ciama nyingĩ, no na twĩna mũtaratara wa kuoya wa kuoya itĩ nyingĩ. Nĩguo nĩkĩo gĩtũmi gĩa kwanjia kĩama. Nĩkĩo mũndũ anjagia kĩama. No mũndũ ũretha ciama itĩ nyingĩ rĩ, ndakoragwo akĩenda kweheria necessarily kweheria mũndũ ũrĩa wĩ president, akoragwo akĩenda kũgĩa itĩ nyingĩ nĩgetha ma negotiate na mũndũ ũrĩa ũgatuĩka president. Because tarĩu ndingĩkorwo na ndingĩkorwo na itĩ 60 rungu wa gĩtĩ kĩa Jubilee, kana nĩ Matiang'i, kana nĩ Kalonzo, kana nĩ Ruto gacoka, kana no Nĩ mũkũ negotiate. No nginya akanjarĩria. No nginya agwĩte, no nginya agwĩte akwĩra rĩu mũthuri, Mũthuri, ndarora rĩ, ikara haha tũcithie. Nĩ ũrageririe. Na nĩkĩo wona Raila rĩ, haha nĩho Raila acindaga andũ na ũgĩ. Tugaga ndakoragwo agĩetha gĩtĩ gĩa president, toko nĩethaga, no mũno mũno kĩrĩa focus yake rĩ ĩkoragwo gwetha ambunge. Thutha wa gĩtĩ. Agacokanĩrĩria ambunge 80 nearly on a consistent basis, mekaga ũrĩa arenda na ũrĩa aramera. Ũmũthĩ amera twĩ thirikari-inĩ, makauga yes. Rũciũ amera nĩ tũima, Makoima. Makoima. Ũrĩa ũngĩkorwo na mbunge 80 marauga mareka ũrĩa ũrenda, ona to nginya ũcinde gĩtĩ gĩa president. Na niĩ ndakira ngona rĩmwe ta mũbango ũrĩa wĩho nĩ ũgĩe na ambunge 80, ũcoke he Ruto nĩ ũndũ agakorwo agĩthiĩ tamu ya kerĩ, ũmwĩre niĩ mũnene nĩ wanjikirie nja ya thirikari, na ĩno nĩ siasa, na twĩragwo thoni cia ateti ona hatirĩ, tiga ona gũkorwo na gũkũ ũguo, ona hatirĩ. Ateti matirĩ thoni. Ona thoni hatirĩ, cingĩ ciragwo ciĩ na haha thutha ĩ. Nĩ auge rĩu rĩ, nĩ tũragĩcindanire na nĩ ũrahotire, no ndũngĩathana bũrũri ũyũ itarĩ ho. Ũkwenda atĩa? Ndĩna jeshi yakwa Ĩno haha. nĩ jeshi yakwa, na andũ aya rĩ, aya nĩ niĩ ndĩmeraga ũrĩa megwĩka. Ndamera mathiĩ left, Magathiĩ. Magathiĩ left. Mathiĩ na ndauga ũguo nĩkĩ, ũngĩthikĩria mũthuri ũgwĩtwo Gachagua rĩ, atindaga akiuga kĩrĩa kĩmwe, kĩrĩa kĩndũ kĩmwe ahĩtirie nĩ gũthiĩ gĩthurano atarĩ na kĩama gĩake. Atarĩ na kĩama gĩake. Augaga twarĩ na kĩama. First, nĩ twarĩ na kĩama kũu, twarĩ na Jubilee. Koguo thĩna ti gũthiĩ gĩthurano ũtarĩ na kĩama, nĩ atĩ athire gĩthurano ũtarĩ na kĩama gĩake. Oh, aha. Ũũ twarĩ na kĩama kĩa Jubilee na nĩ kwarĩ. No Jubilee mwakĩrĩ Azimio. No nĩwe kinya onake arĩ Jubilee, nĩ mũririkanaga Hĩndĩ ĩyo. ũguo? Ĩĩ, yagĩthurĩtwo na Jubilee. Arĩ Jubilee, arĩ Jubilee kinya mũthenya wa mũico wa gĩthurano, harĩa aumire gũtiga, agĩtiga gũtuĩka mũmbunge wa Mathira nĩgetha rĩu athiĩ gĩthurano-inĩ acagũrwo kũndũ kwarĩ Jubilee. Koguo tũtigage kuga atĩ tũtiarĩ na kĩama. Twarĩ na kĩama gĩetagwo Jubilee, no ndarĩ na kĩama gĩake. Koguo ũngĩthikĩrĩria akĩaria ũhoro wa kĩrĩa kĩmũrakaragia ũhoro wa impeachment rĩ, maũndũ merĩ. One, tũtiarĩ, augaga tũtiarĩ na ngari itũ. Twarĩ nayo, no ndarĩ na ngari yake. Number two, ndarĩ na ambunge ake. Rĩu nĩaugaga angĩkorwo ndarĩ na ambunge akwa rĩ, and it is true again, impeachment ĩno rĩ ndĩngĩathire. Ndĩngĩathire Ũguo na mbere. kũu ndĩngĩarĩ na ambunge 60. Ndera aca, thiĩ mwethe mũndũ ũmwe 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 ũmwe, mũndehere, tũgũithie impeachment ĩno. Ũndũ ũcio, Mheshimiwa Ngũnjiri, ũronania Mheshimiwa Gachagua nĩ mũtongoria wa mũthemba ũrĩkũ? Mũndũ ũrauga gĩakwa, kĩama gĩakwa. That is the problem. Hau niho ndĩreciria tũkwenda tũrore. There is nothing wrong na mũndũ kwenda ũndũ ũkũmũteithia, no ũkĩenda kĩndũ gĩkĩ gĩgũteithia rĩ, no nginya tũkorie kana nĩ gĩgũtũteithia ithuĩ. Niĩ ta mũtongoria ndanakorwo ndĩ mũmbunge wa Nyĩrĩ, na gũtirĩ mũndũ ũthiaga umaga mũciĩ agathiĩ gũtuĩka mũmbunge atarĩ na interest yake. Ndukanae kũhenio atĩ rĩu ndaumĩrire atĩ nĩgetha ndeithie mũingĩ peke yake. Aca. No nginya onani ngorwo nĩ ndateithĩka kĩ Hau. Hau. But it's also important ngĩteithĩka rĩ, align interest ciakwa Na cia mũingĩ. Na cia andũ arĩa ndĩrathiĩ kũ represent. Na haha niho ndĩroiga ithuĩ ta rũrĩrĩ tũkwenda twĩyũrie. Haya, nĩ twagĩũka twĩna Uhuru haha na kĩama kĩa Jubilee, twĩna Munya na kĩama kĩa PNU, twĩna JB na kĩama kĩa JP, na twĩna ciama ingĩ nyingĩ, kinya cia mũthuri ũngĩ wĩtagwo wa ngũkũ, kĩngĩ gĩtagwo TND kũrĩa Ona Nyĩrĩ. Mathakaru warĩ o Martha hau, Karua arĩ na kuo na PLP. PLP. Twĩyũrie atĩrĩ, haya, we nĩ kĩama woka gũtwenderia gĩaku nĩgetha tũingĩre kĩama-inĩ gĩaku rĩ, we nĩ ũgũteithĩka twaingĩra? Ithuĩ na ithuĩ tũgũteithĩka atĩa? We nĩ ũroiga ũkai kĩama-inĩ gĩakwa, mũke mũrĩ aingĩ, mũke muoe itĩ kĩama-inĩ gĩakwa, tũingĩre thirikari. Sawa, twoka tũrĩ aingĩ na tũrĩ ambunge aingĩ, tũingĩre kĩama gĩaku rĩ, we nĩ waneneha, nĩ wagĩa hinya bũrũri thirikari-inĩ ĩno na ĩyo ĩngĩ. No ithuĩ twagũcagũra na twagũcagũrĩra andũ rĩ, tũgũteithĩka atĩa? Na haha niho ndĩroka ngoria, nĩwona ta rĩu ũmũthĩ twaria ũhoro wa mwanake ũyũ ũroragirwo, Albert Ojwang. Ũngĩthikĩrĩria mbara ĩno rĩ, wathikĩrĩria ta rĩu ũrarĩ na anake ndaikarĩte nao a university mũthenya ũngĩ, Saturday, Sunday, twaria nao na ĩyo that thing had not happened, makanjĩra, okay, nyamũ ĩno ya one term nĩ njega na nĩ tũtuĩte na tũtigatuĩke na andũ matigatue atĩ nĩ Gachagua ũrokire na one term. Gachagua arakũrire andũ makiuga one term, nĩ mathiĩte mbere kũmakora aramakorire. Nĩ tũtuĩte, no ũmũthĩ rĩ, ũmũthĩ nĩ June 2025, one term tũngĩkame implement rĩ, tũkame implement August 2027. 2027. Twĩna mĩaka 2 na mĩeri na 2. Mĩeri 2. Ngaigua nĩ tũrauga ambunge arĩa me obici othe nĩ kũinũka marainũka. Tukiuga nĩ makainũka othe, 290 ya gũcagũrwo na aya angĩ a nomination, no gatagatĩ ka ũmũthĩ rĩ na August 2027 harĩa tũkamainũkĩria rĩ, wenda kũnjia gũtirĩ wĩra twenda matũrutĩre. Ũmũthĩ ndĩna ciana, twĩna niĩ hau hau nyendagĩria ciana mandathi o weekend, o weekend atiagaga andũ 2 3 mokaga kũnjĩra mũndũ nĩ akwamĩte, mwana nĩ aragire school fees, nĩ araingatirwo. Ngamera mũtigĩthiĩ harĩa obici ya mũmbunge, ndingĩenda gũthũkia rĩ, ũngĩũka ũnjĩre niĩ, mheshimiwa, mwana nĩ ainũkire, ngwĩre one term ũyũ ũyũ twainũkia one term. Ndakwĩra ndainũkia one term rĩ, ndakwĩra atĩa? Mwana ikare mũciĩ kinya 2027? Nginya tũinũkie one term. Na hau niho thĩna wakwa rĩ. Na andũ maranjĩra ĩ wĩra Mhesh, ũrũgame, maũndũ mothe marũgame. Andũ maranjĩra rĩu we Tweterere. Mhesh, we nĩ ũrahũra one term. Ngamera aca, niĩ ndirahũra one term. No ithuĩ andũ a Nyĩrĩ twĩragwo tũtikuagĩrwo haki na tũtiendagĩrio guoya. Ndũngĩũka ũnjĩre ndige gwĩciria nĩ ũndũ wa kũnjĩra one term na one term. Nĩ ma it's a very Emotive campaign nä rakenia andå må no no tå tingä tå kaga atä ndakwä ra thä na wa bå rå ri å yå nä andå gå thiä thibitarä ndicio ndũkwaria. Ĩhĩ, ũkanjĩra solution nĩ one term. Ndakwĩra thĩna ciana cia university citirĩ na mbeca cia gũthiĩ cia funding model ndĩraruta wĩra. Ũkauga nĩ one term. Kakũrĩ rĩu mũnene ũrenda atĩa? Kakwĩra ndũkamake, one term. Kakwĩra rĩu mũnene hena handũ hena bara thũku na haha haitũ, ũkanjĩra one term. Sawa, one term nĩ tũkũ implement August 2027. No kwa ihinda rĩrĩ, no ũmũthĩ ndĩna mũndũ wĩ thibitarĩ, ndĩna mwana ũrathoma, ndĩna bara ndĩrenda ĩthondekwo, nĩ ndĩrakũ rĩu rĩ wĩ rĩu njũĩ nĩ ũrĩmaga na ndaikara nĩ wanarĩma rĩ, nĩ ũkũnjĩra nĩ ũgweterera kahũa gaku kinya 2027 gatuĩka nĩ thogora ũgathondekwo. So and this is now the haha nĩ waigua rĩmwe ngĩrehe ngĩandĩka tũndũ tũrĩa nyandĩkaga nĩ ũndũ ndĩrenda gũ challenge andũ tũtigakwĩrwo hakiri nĩ ateti, nĩ ũndũ ateti nĩ wĩra wao mararuta. Ndakwĩra mũteti ũyũ arenda tuikare twĩ ũteti-inĩ nĩ ũndũ hau nĩho wĩra wake ũrĩ. Nĩguo. Ũrĩa ũkĩraga kĩroko kamau ũgoka haha inoroka ũgathomithia andũ. Mũteti nake ũkĩraga kĩroko agacora gũikara na andũ atĩa kinya 2027, gũikara ngĩmera ũhoro wa one term, one term, one term. Reke twambe tũikĩrie Mheshimiwa Ngũnjiri, nĩ tũgũcokereria na thengiũ mũno, ndereti nĩ njega. Studio twĩna Mheshimiwa Ngũnjiri wa Wambũgũ wa kĩama kĩa Jubilee. Twacokereria ndũgwĩtwĩra mĩbango ya Jubilee nĩ ĩrĩkũ? Ona reke nyandĩke haha mĩbango ya Jubilee. By the way, na ũhoro wa Matiang'i nĩtũkwaria. Nĩngũkũria he kĩũria gĩgũka hau ha Matiang'i. Mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu. Ready for Bali? Ride the waves of Melasti Beach, explore Uluwatu Temple, and enjoy thrilling water sports. Snap Insta-worthy moments in Ubud, Tegenungan Falls, and Wanagiri Hills. Cruise to Nusa Penida Island on a full-day tour. Fast boat and lunch included. Take in volcano views, temple tours, and tropical bliss all in one trip. Starting from 182,000 Kenya shillings per person sharing. Flights, 5 nights, breakfast, tours, and transfers all included. Book now. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ni ndire mutumia waku. Ati waumire kwanyu tondu wakwa. Urona undeithĩtie na njĩra nene mũno. Rĩu nyũmba ĩno nĩ ya Anupama. Ndĩrenda nyũmba ĩyo. Niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Ona nginyagia kavia tũgũikara nake gũkũ. Anupama akomete rumu-inĩ yaku vi. Ĩĩ. Nĩkĩ? Ũmenye korwo nĩendaga gũkorwo nawe. Angĩokire gwaku mĩaka 8 mĩhĩtũku. Ndirageria kuga Anupama atĩ ti mũtumia mwega. Ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire Vandana. Rĩu nĩ ndacoka nĩgetha niĩ njokerere bamĩrĩ yaku. Anupama kuma Jumatatũ nginya Juma thaa 1:40 cia hwaĩ-inĩ. Uge waku, uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho, tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi. Rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ, tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Karen, rĩkia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Njoma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũragire rĩa? Ĩcio Mandala. Njeri. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amuka. Amuka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na gavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo? Na ũma weyumĩria. Atĩ wenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Thengio nĩ twacoka nĩgetha tũtirihe ndereti itũ rũcinĩ. Studio mwĩroreri twĩna Mheshimiwa Ngũnjiri wa Mbũgũ arĩ mũmbunge kũrĩa Nyeri taũni. Ica ikuhĩ arakoretwo e mũtaari wa kĩũteti wa Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua nginya hĩndĩ ĩrĩa aragĩcokire kũrĩa Jubilee. No watwĩra ndumĩte Jubilee, ũkoretwo wĩ mũjubilee. Ti gũcoka ndacokire, ndũire o kuo. Na wahotaga atĩa kũruta wĩra na mũndũ ũtarĩ wa kĩama kĩanyu? Nĩ hĩndĩ ĩyo ti wĩra wake. Na mũndũ wakũhũrire. Nĩ hĩndĩ ĩyo ti wĩra wa kĩama twarutaga. Nĩ wĩra wa bũrũri. Tũtiarutaga, gũtirĩ handũ twaingĩrire tũkĩanjia kuga atĩ rĩu nĩ wĩra wa kĩama tũraruta. Wĩra ũrĩa ndarutaga obici-inĩ ĩyo nĩ wĩra wa deputy president wa bũrũri. Okay, good. Rĩu rĩ, gũkũ kwanyu Jubilee rĩ. By the way, hĩndĩ ndĩrarĩ na gũkũ Naivasha. Ndĩracemania na rori cianyu. Road show. Cia Jubilee mwĩ wĩra. Nĩkĩ mũreka campaign nĩkĩ mũheci na gĩthurano gĩkũraihu? Campaign ici. Actually ithuĩ ona ti campaign tũreka. Ithuĩ first ũngĩthiĩ gĩthurano kĩrĩa twathire 2022 na andũ makwĩre ũrĩa makwĩrire. Nĩ ũndũ he andũ matwĩrire na results ya matwĩrire. In the last election, in the last term twĩ bunge ya ikũmi na 12 parliamentary twarĩ na bunge ingĩ mũno. Na twarĩ na hinya Mount Kenya. Ĩno ya 13th actually andũ abunge arĩa aingĩ tondũ twĩna abunge hakuhĩ 20, twĩna abunge hakuhĩ 30 wongerera senators 30 31. Most of them nĩ anini mũno a kuma kĩrĩma. Na kĩama ta kĩa Jubilee it's a national party. Nĩ twendaga kũmenya angĩkorwo twarĩ na hinya gũkũ rĩ na rĩu tũtirĩ nĩkĩ twekire. Okay. So tractor ĩyo, I mean kĩrori kĩu ũrona gĩgĩthiĩ ta rĩu weekend kĩrarĩ Embu. We are doing tũciĩtaga town hall. Tũgacokanĩrĩria andũ tũkamoria one nĩkĩ twekire nĩ ha mũngĩenda tũrũnge na mũngĩenda tũrane rũgendo rũrũ atĩa. Okay. That is what we are doing. Good. Rĩu rĩ tondũ njigua Jubilee nĩ igĩrĩ kwĩ ya Sabina Mheshimiwa na kwĩ ya former president Uhuru wa Kenyatta rĩ, rĩu we wĩ Jubilee ĩrĩkũ? Gũtirĩ actually ona ũngĩũria Sabina ũmũthĩ ũrie kanini haha thirikari yoka ngwĩciria nĩ ũndũ wa siasa ũrĩa cikoragwo cihana nĩ yambĩte kũgĩa ngucanio. Nĩ yagĩte ngucanio no ũmũthĩ ndigwĩciria he mũndũ ũra challenge Uhuru Kenyatta ta party leader wa Jubilee. Koguo kĩama nĩ gĩkĩ. Nĩ kĩmwe. SG nĩ ũmwe kinya igoti-inĩ cira wacirwo ũratigwo na SG ũmwe. Haya, ũhoro ũyũ tũraigua wa waziri wa tene Fred Matiang'i. Yes. Atĩ ekũrũgama na Jubilee nĩwe mũkahe tigiti. Hihi nĩ ũhoro wa ma? Nĩ twambe twanjie na atĩ Fred Matiang'i arĩ minister wa mũnene wa kĩama gitũ. Mĩaka ĩtano. Mĩaka actually ti mĩaka ĩtano nĩ mĩaka mĩingĩ na nĩ arutire wĩra mũingĩ mũno especially wa gĩthomo. Two, ithuĩ ta Jubilee rĩ bata witũ nĩ tũgĩe na opportunity ya gũthondeka thirikari rĩngĩ. Koguo nĩ tũrarora tũkona within ourselves no twĩ nake. Twĩna atongoria acio marĩ thirikari-inĩ ya Uhuru. Uhuru ndangĩrũgama rĩngĩ. Matiang'i ũngĩrora mũndũ ũrĩa warũgamĩrĩire warĩ second as much as Ruto nĩwe warĩ deputy president rĩ, Ruto nĩ aumire agĩthiĩ UDA. Mũndũ ũrĩa twatigirwo nake kinya tũkĩrĩkia nĩ Matiang'i. Na nĩwe warĩ ta mũnene wa programs cia Jubilee. Programs iria tũngĩenda gũthiĩ na mbere nacio tũngĩoya thirikari rĩ no iria twarĩ nacio Jubilee. So waigua tũkĩaria ũhoro wa Matiang'i as the possible nĩ nake no nginya rĩu oke na no nginya twarie na andũ a kĩama tũrĩkanĩre ũyũ inyuĩ nĩ mũkũrũmĩrĩra mũndũ ũyũ. No twathikĩrĩria ground rĩ nĩ marauga mũndũ ũyũ no mamũrũmĩrĩre. Na nĩ arakiumire wĩra twetereire acoke rĩu tũikare thĩ ta kĩama tũcire tũrĩkanĩre ũrĩa tũgwĩka. Na kĩndũ kĩngĩ tũgwĩka ngĩrĩkia point ĩyo ya Jubilee nĩ tũgũthiĩ macinani nĩ tũraria na Secretary General Kioni tuone ũrĩa tũgũthiĩ macinani kwaria na aspirants. Ta rĩu niĩ no nyende kũrĩa gwitũ Nyeri County tuikare thĩ na mũndũ wothe ũrenda kũrũgama kana ũrenda kũrũgama na kĩama kĩa Jubilee kana na ciama ingĩ tũkwĩre ithuĩ ta Jubilee rĩ ũyũ nĩguo tũrũgame, this is what we stand for. Ũngĩrũgama na ithuĩ tũngĩgũteithia ũũ, twĩna experience hana ũũ, twĩna capacity hana ũũ. So nĩ tũgũthiĩ tũgũthiũrũrũkaga tũgĩkaga baratha na andũ arĩa marenda kũrũgama nĩgetha tũmerage ũrĩa tũngĩmateithia in terms of ũrĩa kĩama kĩa Jubilee twĩna experience ya mĩaka ĩrĩa tũkoretwo twĩ thirikari-inĩ tũkwĩre ithuĩ ũngĩrũgama na ithuĩ rĩ no tũgũteithie njĩra fulani nawe no ũke tũteithie njĩra fulani. Koguo mĩcemanio itũ ya aspirants ndĩgũkorwo ya aspirants a kĩama kĩa Jubilee peke yake. Nĩ mũndũ wothe ũrenda kũrũgama area ĩyo ona angĩkwenda kũrũgama na kĩama gĩa cindana na ithuĩ ũka ũthikĩrĩrie Rĩu twĩ thoko. Tũkwĩre ithuĩ rĩ, kĩama gitũ rĩ, kĩna kĩna na kĩna na kĩna. Na kĩna nĩguo. Na no tũgũteithio na, nawe no ũke ũtũteithio na. So ĩyo nĩyo, that is the next phase. Rĩu rĩ, nĩguo, thank you. Rĩu gũkũ kĩrĩma kwĩna Jubilee, kwĩna DCP, kĩa mũtongoria Rigathĩ wa Gachagua, kwĩna PLP kĩa mũtongoria Martha Karua. Kwĩna PNU ya Munya. PNU ya Munya, kwĩna TSP, TSP ya Mwangi wa Kĩũnjũrĩ na TND kĩa ndagĩtarĩ. Ndĩramenya gĩa kurie gĩkoragwo kĩhana atĩa, no gakĩrĩ o kuo. Na wauga nĩ wega tũkorwo na democracy ĩyo ya ciama nyingĩ. No gũkinye handũ hihi Jubilee ĩrutithanie wĩra na Mheshimiwa Gachagua wa gwetha one term. There's absolutely, kwĩragwo siasa rĩ, there are no permanent enemies and no permanent friends. What we have are permanent interests. Kĩndũ gĩtagwo interest, hau nĩho. Na by the way, unaona tukĩrũa nake rĩ, tũrarũa nake nĩ ũndũ wa ũguo. Rĩu tuona agĩkĩra njĩra citũ, nĩatũkĩrĩra bara. Rĩu ndũngĩũka uge ithuĩ tũrathiĩ na gũkũ, nawe ũrenda gũthiĩ ũcoke uge inyuĩ mũtikambe gũthiĩ, mbai mũrũgame, mweterere thiĩ. Na tũgũkwĩra na watũkora rũgendo, we nĩwe woka, ũcoke ũtwĩre ihia mbai mũrũgame, nĩ nyambe, gũkwĩra aca, na hau nĩ tũkũrũa. Tũngĩgakinya handũ tũtuĩke interest ciake na citũ nĩ ira converge, kana tũtuĩke gacĩra karĩa tũretha, kana tuone nama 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 we wĩna bata na kweheria thirikari ĩno, to gũcokanĩrĩria ũracokanĩrĩria andũ ũgathiĩ kũmendia handũ na gĩkabu. Tũngĩgatua tuone biũ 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 we interest ciaku nĩ gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ tũthondeke thirikari ĩyo ĩngĩ, no tũikare thĩ twarie nake. Na to we wiki, gũtirĩ mũndũ ũtangĩaria nake. Mheshimiwa, kaĩ andũ mendagio? Haiya. Na ndirenda gũkĩaria ũru rĩ, ũngĩkorwo na mbunge 88 rĩ, wĩke ũrĩa Raila arekire rĩ, ũingĩre thirikari-inĩ, ũmanengere thirikari, mũndũ nĩkĩ wameka? Nĩ kwendia wendia andũ. I mean, twarie ũhoro wa ma. No tũmĩte nyamũ nyingĩ, but essentially ũrĩa weka, wathiĩ ground, wagĩa mbunge 88 na governors cigana ũna na kĩ, wagĩa na thirikari yaku na hinya waku, woka weka maandamano, wera thirikari ĩno gũkũ tũtikũmũhe thayũ, tũtikũmũhe thayũ na gwathiĩ atĩa, na gwathiĩ atĩa, na wamateng'eria biũ. Ũraria maũndũ nyendete. Watũma kinya mũthuri wĩtagwo Gachagua okĩrage agathiĩ obici thaa 11 cia kĩroko, agĩkũrũgamia maandamano. Wacoka wakinya handũ wauga rĩu rĩ, ũngĩenda tũtige maandamano rĩ, no gũtũhe ũtũhe itĩ cigana ũna thirikari-inĩ, no tũhe itĩ cigana ũna mbunge, no na wandĩke andũ aitũ kũu thirikari-inĩ. Weka ũguo nĩ twahorera, twahorera tũkũruta wĩra nawe. Ti kwendania wendania. Icio ti kũu ti gũthogorana mwa, nĩ gũthogorana, tuge na tũrakĩendia andũ. Nĩ gwathogoranwo. Nĩ gũthogorana mwathogorana. Ĩtiguo? Na no ũkorwo nake he mũndũ ũngĩ nake ũronire njĩra ĩyo arona nĩ njĩra njega, nake arenda gũthogorana. Good. Andũ maranjĩra nĩ ũracira wa Naomi kwanyu Nyĩrĩ aranjĩra ĩra Mheshimiwa acira ta athuri atano. Asante sana. Aranjĩra ona korwo wĩ hakuhĩ no akũgũrĩre kahũtĩro. Mwĩ ndĩroka. Haya, Chris Kanyarĩ kuma Tumaini arauga good morning Kamau na Mheshimiwa Ngũnjiri. Ĩra Mheshimiwa Ngũnjiri hatirĩ na thĩna gũkorwo na one strong political party in Mount Kenya. No nĩ ũgũtarĩirie. Yes. Ĩtanjĩ twĩre atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta rĩ, former president na mũtongoria wa kĩama kĩanyu rĩ, matirĩ macemania na Rigathĩ wa Gachagua? Matirĩ macemania na Gachagua. Hihi kwagaga nĩkĩ tondũ we ũrarĩ advisor wa Rigathĩ, na ũrutĩte wĩra na Uhuru wa Kenyatta, atongoria acio erĩ hihi magaga gũcemania nĩ tondũ wake? Nĩke njuge no njĩkire kĩndũ gĩtagwo speculation, na based na ũrĩa njũĩ Uhuru. Uhuru nĩendete bũrũri mũno, nĩendete rũrĩrĩ mũno. He's a nationalist, nĩ mũndũ wanatongoria bũrũri ũyũ mĩaka 10, na in fact nĩtũrenda Kamau tũrĩthiĩ twethe ngũima tũmũthĩnjĩre, tũmwĩre thengio nĩ wĩra ũrĩa atũrutĩire ta bũrũri na ta rũrĩrĩ. Ĩma tondũ athire o ũguo. Ĩĩ ndakwĩra. Athire na agĩthiĩ na gĩconoko na akĩamba ta kũingatwo tarĩ kũrumwo arumwo. Nĩndirikanaga. Na hau nĩtũrenda, no nginya tũrĩcoka hau. No nginya tũrĩthondeka hau na tũrũnge. No ũcoke ũmenye Uhuru nĩoragĩra controversy mũno, especially kuma oima. Ona ũngĩthikĩrĩria maũndũ marĩa aragia thikũ ici rĩ, augire na haha Embu akiuga niĩ no TV nderoragĩra. Tokona rĩu nĩaratwĩrorera. No TV eroragĩra. Agatheka. But also mũndũ ta Uhuru no etigĩre mũno gũcemania na mũndũ mũngĩcemania nake ũmũthĩ, acoke atũhũkwo rũciũ. Hau no akorwo na gathĩna, because president rĩ nĩ akwĩraga ndũgoke na thimũ, Ona ndũgoke na thaa mũcemanio nĩkĩ nĩ ũndũ woka na thimũ na thaa rĩ twahota kwaria na nĩ ũririkanaga nĩ he maũndũ mekĩtwo ta macio. Nĩ kwaragio na he mũndũ akorwo akĩrekondi hau. Rĩu ũngĩkorwo ũtarĩ sure atĩ mũndũ ũrĩa mũracemania nake mwarĩkanĩra kĩrĩko kĩrĩa mũkũrĩkanĩra nake nĩ agũkĩiga kĩrĩko kinya rĩrĩa mũgakinyi mũkahingia rĩ, no ũremwo nĩ gũcemania. No ũremwo nĩ gũcemania na mũndũ ta ũcio kinya wĩterere nake eyare na etambararie wega biũ nĩgetha ũmenye ũrĩa ahana biũ. Ta rĩu niĩ nawe tũngĩcemania handũ tũkĩnyua thubu tũcire kaũndũ ũkwĩhoka kau twacira gatikoima. Nĩ citũ nawe. Nĩ citũ nawe. No angĩkorwo ndirĩ sure nda ũcio ndahota gũgakuona TV-inĩ ũkĩaria ndeto icio na uge na tũrarĩ na ngũnjiri na aranjĩra ABCD no njĩtigĩre gũcemania nawe. Koguo ndĩrauga biũ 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 kĩu nĩkĩo gĩtũmaga mũthuri wĩtagwo Uhuru arege gũcemania na Gachagua, but nĩ ndĩmũĩ mũndũ wehagĩrĩra controversy biũ na no akorwo akĩenda twambe twĩbange na rĩu nĩ eherire siasa-inĩ. Na rĩu especially when you are former president ndũngĩenda gũkorwo atĩ we wĩ part ya controversy ya kĩndũ kĩronekana ta kĩrathũkia ũrĩa andũ maraikara. And again o ũrĩa njugire harĩa mwanjĩrĩrio, we have a ithuĩ ta Jubilee nĩ tũĩ thirikari to harĩa ĩkehererio. Ona rĩu ũmũthĩ thirikari ĩrĩ oho actually twagĩrĩirwo ithuĩ ta Jubilee tũrenda kũ push thirikari ĩno, tũkĩmĩ push one term twenda kũmĩ push ũmũthĩ SHA ĩrute wĩra ũmũthĩ, twenda kũmĩ push ũmũthĩ funding model ya ciana cia university ĩrute wĩra ũmũthĩ, nĩgetha tũkĩmĩingata rĩ tũtigakorwo tũkamĩingata tũrĩ andũ ahutu, andũ mone gĩa kũrĩa ũmũthĩ, andũ mone mawĩra ũmũthĩ. Ũguo nĩ project igĩrĩ ya thaa ici na ya 2027. Good. Rĩu mheshimiwa ndĩraiguire atongoria metwo ihĩĩ atĩ atongoria acio ndaiguire ihĩĩ icio iceraga na president, ngĩcoka ngĩigua andũ metwo atongoria akĩgu. Stupid and foolish. We wĩ advisor na nĩ ũĩ maũndũ ma ũteti na wakĩrĩ kũrĩa Nyĩrĩ, rĩrĩa ũkũigua mĩario ta ĩyo ũngiuga atĩa? Nĩ tũrahĩtia hau na hatirĩ ũndũ na nganja. He mũthuri mwata wakwa hete gĩtĩo mũno wĩtagwo Archbishop Muheria, na ona ndĩ obici-inĩ twekaga nake kĩndũ twekaga county breakfast, prayer breakfast, atũririkanagia o mwaka he kĩndũ gĩtagwo political hygiene, ũtheru wa ũteti, atĩ ndũngĩrũgama warie kĩndũ wacoka mũciĩ ciana ciaku cikũrorage cikũragie dad nama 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 nĩwe uma hau kana nĩ kaũndũ nĩ kanyamũ ũkũnyuĩte. You know, na tũririkanage ũtongoria rĩ to twĩ obici, to twĩ na obici kana kĩ, ona ũngĩrakara atĩa kana ũhiũkĩrwo atĩa nĩ wega ũkaririkanaga hingo ciothe he mũndũ woya ũrĩa woiga. Na ndatũmĩra example ya cousins, warũgama woiga hi cousins yatuĩka meme bũrũri mũgima, rũciũ warũgama woiga ici nĩ ihĩĩ. Nĩkĩ gĩatũma wĩcirie andũ arĩa marugaga hi cousins ũmũthĩ matikwanjia gwĩtana ihĩĩ rũciũ? Nĩ ũndũ angĩkorwo nĩtũrakũrũmĩrĩra na njĩra ĩno rĩ, ona ĩno ĩngĩ nĩtũgwĩka atĩa? Tũgũkũrũmĩrĩra. So nĩ twĩna responsibility na to Gachagua wiki, mũndũ wothe ũrathikĩrĩrio nĩ andũ, mũndũ wothe wenda gũtongoria andũ, mũndũ ũracokanĩrĩria andũ, emenyerere mũno ndũngĩta andũ foolish and stupid. Macagũrirwo nĩ andũ angĩ na ũrameta foolish and stupid nĩ ũndũ matireka ũrĩa we ũrenda. So hau nĩ tũkwenda tũrũnge mĩario tũririkane na Bishop nĩtũrĩmwĩra sermon ĩyo ya political hygiene amĩcokerere. Amĩcokera. Tũkĩrĩkia wa mũico mheshimiwa Ngũnjiri, ũkiugaga ũhoro nĩ ũrona rĩera ta rĩera rĩa kĩũteti tarĩ rĩ igũrũ mũno, twagĩrĩirwo kũgũagũa tũrorete gĩthurano gĩa 2027 tondũ ta rĩu ndaiguire nginya andũ nĩ mararirikanio kwarĩ ngahĩha kwanakorwo gũtariĩ. Rĩera rĩrĩ ũrarĩona atĩa ũkiugaga ũhoro? Rĩera rĩrĩ ti rĩega. I wish not to nyihanyihie, no ũngĩririkana mũno mũno wanjĩtaga haha ndĩ mbunge na nganegena mũno nĩ ũndũ wa ũteti at the wrong time. The same point applies. Hĩndĩ ĩyo nĩ President Ruto na team yake mekaga ũteti na nĩtwaugaga aca mũrahĩtia. Ũmũthĩ nĩ andũ angĩ mareka ũteti. Thĩna wa gwĩka ũteti rĩu rĩ ũtũmaga andũ matige gwĩciria ũhoro wa kĩrĩa marabatara thaa ici, ũkama focus na kĩndũ kĩa na hau mbere na tũkona matikakinyia. No nyende kũhoya tũnyihie ũteti, no na ateti maremwo nĩ kũnyihia ũteti rĩ, ithuĩ ta raia nĩ tũngĩmeherera tũ focus na kĩrĩa tũrenda thaa ici, ta maya nĩ gũcenjia magũcenjia matũrũmĩrĩre. Koguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũramahe hinya nĩ kũrũmĩrĩra ũteti ũrĩa maracira. Tũngĩehera tuge inyuĩ rutai wĩra wanyu, ithuĩ tũrute wĩra witũ, ũteti nĩ ũgũikũrũka thĩ. Na bũrũri ũyũ witũ Nĩ ũgũteithĩka tũngĩamba gũtiga ũteti. Haya, ũkiugaga ũhoro cokeria Mwangi wa Gĩthĩnji arenda kũmenya kana Jubilee nĩ mũkũ rebrand. Ũhoro wa kũ-rebrand kĩama kĩa Jubilee no arũmĩrĩri aitũ mangĩtwĩra. Haha tũrathiĩ tũgĩkaga town halls, nĩ tũrathikĩrĩria andũ maroiga arĩa marenda tũrũnge. Ũhoro wa kũ-rebrand nĩ ũmentionĩtwo maita merĩ matatũ. Tũrĩgĩikara thĩ ta kĩama, nĩ ũndũ kĩama nĩ andũ ma decide kana nĩ marenda kũ rebrand. Brand itũ ya ndutura nĩ tũkenagia mũno, ithuĩ tũrĩ andũ a thayũ, na ndiũĩ na nĩ kũ rebrand twa rebrandire kuma moko. So I'm not sure nĩ tũgũcoka hau rĩngĩ, but we will know what to do. Membership yanyu ihana atĩa kĩrĩma-inĩ? By the way, kĩrĩma-inĩ nĩ ithuĩ membership itũ ĩkoragwo ĩ county by county. Twĩna members milioni 7. 7 million. 7 million members. Kenya ng'ima. Na nĩkĩo njiguaga mũndũ akĩnjĩra atĩ tweherere Jubilee tũthiĩ kĩama kĩngĩ, ngarigwo mũndũ tũcokanĩrĩrie andũ mĩaka 9 tũcoke tũmatige kana tũkũnengere, aca no tũkorwo tũkĩhĩtie mũno. So we are, we, na no tũrathiĩ na mbere na gwĩka recruitment, na no tũrathiĩ na mbere. Actually, 2027 rĩ, ndarora na ndikũigua andũ aingĩ mũno, kinya amwe ma me ciama-inĩ cia thirikari na angĩ me ciama ingĩ magĩtwĩra ithuĩ twarora harĩa tumĩte na harĩa tũrathiĩ, tũrona tarĩ kĩama kĩa Jubilee gĩgatukinyia kũrĩa tũrenda gũthiĩ. So nĩ ithuĩ twĩna bata mũno gũthondeka kĩama gitũ nĩgetha andũ moke matũkore kuo. Asante, thengiũ mũno mheshimiwa, na ũngĩtĩkĩra ngwĩtage kaingĩ, nĩ ndona wĩna ũtaũku wa maũndũ maya ma ũteti, ũgoka ũgatũteithia nĩgetha ona ithuĩ tũkanyita maũndũ. Good, reke tũkinyie hau, tũkinyie hau mheshimiwa wa Ngũnjiri wa Mbũgũ, nĩgetha Njũrage wa Gĩthĩnji ũka wamũkĩre CPA Wangeshi Warũĩ, mũtaaramu wa kĩgĩna, mwario cia kĩgĩna. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, ndĩ gũkũ nginya thaa 4 cia ũtukũ. Ũmũthĩ nĩ Tuesday, nĩ niĩ ngoragwo na mohoro ma hwaĩ-inĩ, ti ta gũkũ kuma gũkũ.